TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Good morning. Wimwaga Mũrũri wa TV ni rucino rungi rwega twarikia gucemania izago mwago wa munuku na ndaikorwo nginengererio muno uyu ni Steve ni Francis Kimani makiri na muthuri ungi wetagwo Kamau wa Mwangi ndoka niguo kuma riu leo ni thigatu na ndagika 13 tukorwo tugitwana nginya riria ciri tigi hanini ci hande thaa 4 na ira riri tukorwo tukiaria cia thoguri niguo tukorwo tukimenya bururi uria gari uratia gi biashara tumenye urikia ciringi atia muhuko tondu ni tondu ndagioka ri ni wega ndakunyita ugeni na ngakena ngaikena ati ndagukora we mwiroreri wa mucii munene mucii mwega mucii wa TV thini wa studio ndina muthuri wa bata muno ati muthuri ni mwanake no ukimwona uguo ni ekinyeire wega titana kia ndiku ici ndenda ndimuhe kamweke agitagure agitire we niwe na kuria kiumite kuma hau ri tuko tukariria maundu maigana megie muno makiria biashara cia youth horo wa technology na innovations thini wa biashara niguo tugithie na mbere wega muthuri yes kwa hana atia tikori ona hanini nikuega muno ndiagikena niwe kunjita haha yes riu ri tarora kamera ukire mwirori witagwo atia na kore ugire na uria wikaga niĩ njĩtagwo Samuel Waihwa wa Njari na nyumĩte itũra rĩa andũ wega kũrĩa Nyandarua rĩa andũ wega andũ wega aroreru matenda kaũru ĩtagwo Rĩcabondo kũrĩa Nyandarua na ngĩikaraga gũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Juja kũu tigwo ngĩruta biacara ndĩ lecturer kũu na kũrĩa University ya Jomo Kenyatta na no niĩ CEO wa Sandavo Kenya na Sandavo Kenya nĩ tũrĩ kambuni ingĩ nĩ tũrĩ Deja Tours ĩngĩ twĩta BYB Build Your Brand na ĩngĩ njerũ mũno ĩngĩ tũraruta wĩra wa gwaka systems yes ĩta Captain Supreme na ĩyo basically nĩ system tũrateithia kũmanage biacara sawa sawa yes ndaigua na ngũbia nyingĩ rĩrĩa tũrĩgaine rĩo na ngũbia nyingĩ ũguo nĩ mĩaka mĩingĩ by the way nĩ mĩaka ĩgũkinya kuma 2016 nĩ tũikaragĩte yes na tokire kundu kungi ndio ukijira rajire turutagira itonga cia kuria UK wira yes tiko no meya no nginya o hindi no nginya okure ndungitura handu hamwe yes thengio muno ni ndio wita no gioka andu ajuja mesawa kuu no kuhorerete batire na kauru to turakihoka maundu ni maguthii na mbere ni kurakihingũrirwo na tuga kwahingũrwo ri maundu makahinguka na muno makiria mbeu njithi ni rahinyirikiire muno to nio mandikagwo mawira na rira taruria hospitality industry na ndagwa ndeto tondu wi thini wayo riria yakorwo ikihingwo kana rira tarakoragwo igithie na mbere mawira maingĩ muno makoretwo marugamite andu aingĩ muno makoretwo matari wina tugakioka ru kwahingũrwo ri youth ta milioni 1.7 aria mafutitwo wira na angĩ ni makorwo makiona mĩeke ya mawira maiko magicoka wira rĩrĩa twambĩrĩirie na hau na muno makiria horo wĩgie ayuthi na biashara yes na tondu imo yuthi ri reke twambĩrĩirie na biashara ĩno ĩragĩkorwo ĩkĩhingũrwo mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩhingũra arakiruta kabiũ na mathaa ma ndigũcite inyuĩro mathaa ma mĩkawa na kuria kungi kwa ikenero kurakorwo ugicoka uria kwari tene uria license yake ugaga tene ni mtu mathaa maugaga ni kuma weekdays ni kuma thaa 11 nginya thaa 5 weekend ni kuma thaa 8 nginya o thaa 5 no nitukioi uria gukiranga uria guthiaga tajira tiriri we tondu mona wa hospitality yes kuhingũrwo gwa bũrũri guko kimuguna atia inywe wa mbere mbeu njithi muno makiria aria manathondeka mĩeke ya mawira no twambĩrĩrie rĩrĩa kwahingirwo maũndũ maingĩ na mahingĩkire ta rĩu andũ aingĩ nĩ twarũgamirie wĩra ta rĩu tondũ
ungĩka mathabu andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ gũcera. That is one. Andũ aingĩ matiarĩ so comfortable na gũikara mahoteli-inĩ. And so no nginya tũngĩarĩire andũ amwe off kana no nginya tũngĩarũgamirie amwe wĩra nĩguo tũkorwo tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra ĩgũ sustain biacara citũ. And that is even to mean icio nĩ in the best scenario. Actually harĩ imwe cia forcirwo kũhinga tondũ citingĩ manage kũrani tondũ angĩkorwo nĩ tuge ta hoteli rĩ ũgũkĩiga andũ a wĩra na ndũrahota kwendia anything. Tell for us the tours kĩrĩa tũrutaga mũno nĩ group tours. Group tours ĩdipendaga na group ũgabanga group ũkamatwara kũndũ tondũ twanotire atĩ andũ aingĩ anini kana mbeũ njĩthĩ nyingĩ ndihotaga kũrũra bũrũri. We are not promoting domestic tourism nĩ ũndũ wa kwaga mbia. So group tourism ĩteithagia atĩ tũkarehe andũ hamwe magathiĩ gũcera kũndũ kũmwe. So we standard the price. No rĩu rĩ rĩrĩa kwahingirwo rĩ you could only do day trips. Ndũngĩka kĩndũ ta camping, ndũngĩthiĩ kĩrĩa road trips nĩ tondũ tarĩu wangĩka gũgũkorera njĩra agũkorera njĩra rĩ ndũgũkĩra andũ amatiangi nĩkĩ ũreka. So andũ aingĩ nĩ twakorirwo tũkĩrũa no thaa ici maũndũ mothe nĩ tũrahope nĩ megũcokerera na nĩ mekũhingũrĩra andũ angĩ wĩra. Nĩ tondũ ũhoro wa rĩrĩ uga atĩ tarĩu hĩndĩ ũkoragwo na kabiũ tondũ kabiũ nĩ gũkora njĩra kĩrĩa andũ marekaga nĩ day trips. Na tene mbere ya kabiũ rĩ ũngĩringithania day trips iria ciekagwo hĩndĩ ĩyo na iria irekagwo hĩndĩ ũkoragwo na kabiũ nĩ totally different. Tondũ wa mbere ona day trip nĩ wathiaga mũkaregenyũra mathaa ũkamenya andũ matirĩ na ihenya nĩ weekend koguo no mũcoke atĩ tarĩu harĩ andũ moyagwo Nairobi thaa ithano cia ũtukũ nĩguo ũraiga andũ hau no rĩrĩa kũrarĩ na kabiũ we ĩmwe nĩ ũcokirie andũ no nginya makorwo macoke. Ĩyo ĩrafectaga wĩra nyothe. Tarĩu rĩ one of the biggest effect nĩ atĩ no nginya ndũngĩtwara andũ kũraihu. You see tarĩu akorwo nĩ ũroya andũ Nairobi rĩ ndũngĩthiĩ past Embu ndũngĩthiĩ past Naivasha ndũngĩthiĩ past Kajiado the farthest na wathiĩ no nginya ũcoke tene. And no nginya wĩke mathabu atĩ ndũgũkora jam in case tarĩu Mombasa road reke ngwĩra hĩndĩ ĩmwe ndatwarire andũ na manga ngĩcoka ngĩnyitwo nĩ jam Mombasa road. My friend ũrĩ waigua gĩthithina. So ũrĩa ĩkũhingũra nĩ atĩrĩrĩ harĩ andũ matangĩrathire kũraihu thaa ici no reke ngwĩre nona before kwanjĩrie kũhingwo every weekend we had a day trip. Every weekend thaa ici during that time kwarĩ na lockdown we are doing it once a month. Jera kambuni ũkĩrani na trip ĩmwe kwa mweri. Is that not big deal? Now kũhingũra gũkũ nĩ gũgũteithia ithuĩ at least ona tũgabangwo na akorwo nĩ group nini every weekend. Alafu no ũmatware nginya camping because there are so many people who are interested in camping. At least ũkaririve meciria no amenya wĩra sometimes nĩ ĩrakũ exhaust mũno makĩria kwanya na nĩ tuga nĩ ũraruta wĩra full week ĩgũbatara rĩmwe kũ relax ũhote gũkorwo productive. Yes. Tuma hau harĩrĩ tarĩu nĩ kũratuĩka andũ mena stress mũno. Very true. Na depression. Koguo rĩrĩa andũ mona kamweke ga gũthiĩ na nja atĩ weekend mũno makĩria mũrũgaji nĩ nyendaga tu maũndũ ma weekend kĩrĩa wĩza atĩ nĩ wamenya ũmũthĩ ndarĩkia wĩra Friday nĩ tũkuma haha niĩ na boyfriend yakwa kana mũthuri wakwa na arata aitũ tuthiĩ kuma Friday hwaĩ-inĩ tũgacoka Nairobi Monday Sunday hwaĩ-inĩ atĩ ihinda rĩu nĩ mwahota gũthiĩ nĩ mwathiĩ na kũu ithaka-inĩ mwathaka mathako ma wana nĩ mwathiĩ mwambata kũndũ na kũndũ kũngĩ mwambata mũgĩtigagĩra mĩrũthi na ngari mwĩrĩ nĩ wakorwo ũgĩchangamka na andũ aya twĩtaga bici ndigwenda kuota andũ acio no tareke ngũrie atĩrĩrĩ rĩu mĩkawa nĩ yahingũka andũ no mahota gũkorwo makĩrara mĩkawa-inĩ gũteithĩte wĩra wanyu. Wĩra witũ nĩ ũkũhingũka. That is the biggest thing. At least now the business will start running and those we laid off nĩ tũkũhota kũmandĩka wĩra kana kũmacokia wĩra. Akorwo nĩ andũ ta drivers nĩ tũgũcokia wĩra. Tũrĩ hau hama wĩra atĩ nĩ ũndũ wa gũkũrĩa ngari. Yes. The basic employees ũkoragwo nao rĩrĩa ũrabanga thabarĩ rĩ kana nĩguo kambuni ĩrani wega at the minimum nĩ rutĩra taigana. Like juge on average most these SMEs ya tours
you will have at least 20. No, at 20, we are talking of drivers, we are talking of logic organizers, we are talking of tour guides, we are talking of reservation people, we are talking of adwa transfer netuge orathi Mombasa wagona SGR from SGR to hotelieri orathi. There is a person we have employed there. So basically in the minimum we are talking about 20 people. But during COVID we cut from 20 about even 5 or 4. You only need the actually urakora mwene kambuni no wetu guide. Uragike hota kwandika mundu ukumwandika umurihe na nginya mbeca iria murarihe andu ri ni mwaregire pesa cia igoto. Now let me tell you even how things affected. Waririkana hindi turatuire tugikua half capacity. Riu njira atiriri maguta ni mabatu urakua ngari nuthu na andu matire biaso no nginya ma standardize. Njira how do you operate? It was actually on area mararanaga business mararanaga kumi sustain ndigakwe tondu biashara no amenya nayo biashara unge aba kumirugamia uguo kukamiukiria ni wira. So ona andu aria ndirakoya mararanaga biashara maramiranaga o ndigakwe. Yes. No wega ni kugweta oro wa ngari by the way. Mureka gate tarugeria ngari ya kwa capacity na ndwate tukumarihitie goro na mukuta mena goro mureka gate kambuni ikaruta ikongerera ni ugucokeria andu mbeca ciao no nginya you don't have a choice. Nikio ndirakwea we were so hit maundu ni meri either cancel kana woe kambuni mbeca cia kambuni you sponsor the trip tondu ni urenda bado ku maintain client yo tondu tajira atiriri ni tuge no ari ha trip gwitu sawa alafu ri ikinya muthenya wa trip tukwira atiriri we are not able to go tondu andu ni maga kuigana ni ukari ha rucio ukajia nyambe jihoria andu joke ngwitie ithe tiguo. So niguo kwa avoid kindu scenario tayo ri uria tureka ni ati turaingira mihuko itu tuka sponsor trip. Yes, but right now we think after actually even maundu majiriria kwagira riria transport yetekeririo na ikuwe full capacity at least ukianjiria kuona now it is viable. Turi hauri na ndu ticio diko ticio gobagite twaririe menya wa muthiri tukihera ugu tuthie horo wa innovations na technology thini wa biashara ri no gutira kula jiko tira marathomithia andu na ndio kana ni professor Kihoto arioko enemy arioko no murata wako arioko ni tuthi kumwendia tu maha tuhero wa Kenya na mithire na guthi gucera ni weta domestic tourism Kenya ni mayukirio wega guthi gucera bũrũri wao. Now Kenya ni majitie kwika ati kwa acknowledge uhoro ucio na kuitikira thiini wao o pole pole although they are very ni marathie so slow but riu maundu mathukire riu piu COVID yaikira na twagia na lockdown wa mbere andu mambire magikirwo gwa makirwo ndugacere ndiko mahari ori. Yes, and they didn't have a choice anyway. Ucio no wari choice ya avoid murimu gutamba. So riu no amba wa mera matigacere. So ona uri uraceraga ri ni atiga haya haria yangi riu marageria gwiciria ndie kacere kugira ke. So bado andu matire mara accept wega few but over time people are growing. Yes, especially be we no jithi ni retikira gucera muno na nikio actually tura advocate andu macere maka release meciria to avoid mirimu mingi ya meciria. Yes, the best places ugira andu mathie magacere kana ugira andu uthi uko kama ceri niko actually Kenya raisi he kundu kuingi ugithie gucera togo Masai Mara togo Savo ajiriria thie Mombasa there are so many places kuria riri tungiuga na Kimonimoni bado ni virgin kundu ndu he kundu mamenyerire kwirwo tuthi Naivasha tuthi Masai Mara tuthi Mombasa kundu kungi Kenya mangithie taruku hindi wirega gutwarana guku wajiria Garedare Garedare kundu unique Kenya matamenyere tondu kundu twetega na Kimonimoni breathtaking. Now especially ugikoroka miena ya Mount Kenya. Now let's begin even in Embu handu hao ikaine ta Camp Dunda. I'm sure so many people have not been there. It's a very affordable place na ni handu hega guthia nete guthia na mbere ku
How actually wathi ku he kindu getagwo ziplining. Ziplining nita rugirwo hetwo iguru. Takugana na waya thitima. Waya thitima one. That is a very good example. Nitagucuha na waya thitima. Iguru biu. Yes, iguru biu. Ya kwa kuma mwisho nginya mwisho ria. He kindu twitaga world swing. World swing ni hohereirwo mukwa iguru. Nora mucuha. Ohereirwo kundu iguru muno. So you are swimming across a river. Ona. Aya he kindu getagwo. Rere ni ngangi kana rere ingangi. Ataka majira ngere handu he ingangi. Atri ngangi, but it's a very serene place. Green, cool environment mukagucia. Aya twauma Camp Dunda ikoroka he kundu twitaga Mount Kenya Castor Forest. Ungithie hiking, swimming at a waterfall. Kundu kuhehu na guka ukaigwa wega. Those are very places matai higurite. Ikoroka tu thie ginya places yetagwo Garendare. Actually, Garendare ko equipe kana Meru. Meru. Yes, if I'm not wrong. Kwenda kuhenania but I think it is in Meru County. Yes. But eko dumona gira jogu mugerete ko. Yes, ko actually ona ni kugera kindu getagwa atiriri Scary Bridge. He bridge iria uthiaga Kinainaga. Ondu uragera urona kuria ni kugwa. Yes, basically to lift the antenna. Na no mwitwara hiking na hiking ne tutwaraga muno. Actually mundu urenda any budget trip beja tu acia turia ne tukumfagira even ona ndugagithie kunene ihaha Naivasha hike pale Mount Longonot ucoke ikuruke kiria kuruke Lake Naivasha uyonere kana uthie kiria Elephant Hills uthie Karuru Falls Aberdare haha. Yes, there are so many places actually newe Karuru Falls. Did that no kuigwa jigwa. It's a very nice place ugethi Aberdare. Yes. No digo dia dogi higisa na majogu. Hapana gutire. No, the good thing no diona game drive etigera jogu. Game drive okire ngari na kaigu getigera. Okay. Nairobi National Park. Eguni negithiete ku ri kuni watu kuhiriria no godaga andu akenya makeigue maundu maria meku na muno makiria biacara iria iratongorio ni ya youth. Yes. Kamuno makiria kahindi gaka. Ati kurai no ri twa covid na riu tondu niguo kihingure tondu mahota guceracera tume hau. Yes. Litera mwisho twereka kwaria ri twa namba yaku ni mwiri twitagwo Wakarura no mutangathi na rimwe nitokoragwo nake guku wa muthondekeire mabuku mega muno by the way ere twaririe horo wa ayuthi na gukorwo ndigwikara hau thi gitereire njuke nyandiko kwa Gikuyu ndigwikara hau thi gitereire njitirwo ira kundu kungi tariu he muthuri ukoragwo na kambuni ya Movers itagwo Jonathan Movers akoragwo haria Quickmart haria Kiambu Road na ni ajira atiriri ndirathamia andu ria nini angipata ndirathamia tuge ta bedsitter kana jua executive bedsitter ni kuma andu atano kwishima cita studio. Yes, studio exactly up market up market no andu aya ange tucita bedsitter Ndire kuga mekere ya mawira yo itarabatara capital iyo nene tondu taru ajirire wira ucio muyuge kenda kwambia wira wa moving ri no kugura box yake agure rafa ira tathiria rio haga indo acoke akombore ngari aguthamie wega na gethe andu iganona. Very true. No deposit akoragwo etithio. Anyway wena mwiritu wake Wakarura mundu wa bata ikija no amuthondekire mabuku na ndona ni muthemba umwe na wali na mangi na gutajira ati nayo uyu ni guthiaga ati haya now reke gutware gucokia thutha hanini njoke ngurehe haha. Now before twanjiririe kambuni ya mabuku itagwo Sandavo Kenya ri ndarutaga handu wira mundu agifuta wira ngiuga nie tene mundu ndagafuta wira tondu arafutire na matharau indi uriigwa mundu agikurugamia wira na ndakugamia for a reason na thimu kana na message ndokire wira ngirwa atiriri we ndireciria ngurugamia wira na wira ukirugama anyway riu ndathie hau ngiuga atiriri gutire mundu ungi ukanyandika fute na nie go make sure that ndacenjia industry so he ibuku ndatumagira ria Spiro kibukia atiriri forgive he undu ingicenjia ibuku riri no giciria JJ ibuku from what we used to use ginya something so customizable and we mwene ni ukwenda ibuku sawa. So eno ni yari product ito ya mbere ungirora material no ni kitenge but Spiro looking so good no theinie
it's so customizable at not kwandikira nginya ritwa riaku guku thiini. Now this is one of the product. No ngirora inde na ngora ke no ta gigia giko. We have made it in a way at tukomia kitenge kiu ati gitingigia giko. Na iretu ni one of the biggest customers of ours to the meditation. Some not because muna mita Africa print no ni gwendera ndari ngore no arumena on ma accept it sawa because that way again marageria ku promote local culture haya to mahali ni twokire na product yenge customizing to your own at not kwandikire ritwa na tugwikirira mbica yaku from as low as 300 shillings dogetekia depending on the size. Now, mafuku maya mokaga different sizes. Mokaga A5, A6, A4, but now, when it comes to innovation, of course we specialize in all other types of books. Hedo aweta arume ni menya niki mukikirira arume tanu ndiona riri rihana ri muno makiria kwedo ni atumia kana the ladies nona yokare no ri na yokare no ngiona ni njaga na mena tondu bruyo ti njuru rigikuhirire tutaka presidential kana itagwo presidential blue kana ne parliament blue oreretwo no de ino ni njaga mundu ena notebook kana diary ya githemba giki ni thaka ugo so when options cia aguri tuna options icio the so many colors ate onawe muthuri waka ni ugoka because tari una uke wona ifuku riri rihana ladies more he ukuona na rihana masculine he mage mahana feminine ogwo alafu to make matters even better ona kambuni yaku we can brand terekeri ndera twambe tuikiria ndona nda ithatũ na ina ndeka 33 twambe tuikirie tugicokereria ri twambiriria hau tondu mbica ndona ite ya wakaru if crew ndona ite na wakarura ri riari na mbica yake details yake cue riekaga kuria koragwo na kuria na riari guku kindu githaka muno ngenda tugicokeria gutira process yethiaga atia oho ri mundu giracoka rahuteria muna system cia korani biashara cia gutigirira biashara ni aruka mana njira ria njega na information ya kambuni ni akorwo ikioneka wega tucokeria ni kwende tuicio murori reke twambe tuikirie ngwenda gutire kundu kungi ungiigua ndeto njega ta ici na mwanake uyu ndukamone uguo tondu ena igoti na ena nyama kungira ugathondeka ni mwanake mukuru ti mwanake mukuru muno no kira ndenda umuthi ukorwo kiani hakiri ciake muno makiria tuka ni mwana wa innovation job creation muno makiria he youth na technology thini wa biashara muno mundu matatu mwana ngwenda tukorwo tukeriria muthenya wa muthi tego mugwa muno kuita fanendo kore wa TV kitabu tukiria tugucokereria Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nĩ ũndũ mwega atĩa kũhe Ngai kanya thĩinĩ wa mũthenya waku. Nyitanĩra na Nikarosu thĩinĩ wa tabarĩra ya iria rĩa kĩroho Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ciahanda thaa thita cia mũthenya o nginya ciahande thaa mũgwanja cia mũthenya. Harĩa ho ngũrehagĩra ndungata cia Ngai mũthenya wa Jumatatũ tũgakorwo na mũhunjia Dr. Bishop Job Nyanzara kuma Abundant Worship Ministry kũrĩa Gĩthũrai 44. Akere Bishop Njoroge wa Mweki. Muthenya wa gatatu Apostle Jane Kihara. Muthenya wa kana gakurehere ahunjia ngũrani. Wa gatano tukainĩkĩrĩria na Pastor Thomas Macharia wa Hope of Glory ũrĩa Kandara mwena wa Kahaini. Nĩtũgĩe karĩko. The FKF Premier League exclusive on Star Times. Dabi la Mashemeji. AFC Leopards Gor Mahia mechi ya hisia msisimko
Leopards versus Sirkal. AFC Leopards versus Gor Mahia, Wednesday 20th October at 3 p.m. Star Times. Enjoy digital life. FIFA World Cup European Qualifiers 9th to 12th October 2021. He's got Sane to his left. The Germans' rebuild is on course under a new manager. Of the game. The Dutch battle it out for a spot. 1-0. England's perfect run is set to continue. Ronaldo. CR7 to lead Portugal. Oh, genius! Absolute genius! Germany versus Romania, 8th October at 9:45 p.m. Latvia versus Netherlands, 8th October at 9:45 p.m. Andorra versus England, 9th October at 9:45 p.m. North Macedonia versus Germany, 11th October at 9:45 p.m. England versus Hungary, 12th October at 9:45 p.m. And Portugal versus Luxembourg, 12th October at 9:45 p.m. Star Times. Enjoy digital life. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and SD Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on StarTimes. Subscribe today. The FKF Premier League 2021-2022 season. Bidco wapo mapamboni dhidi ya Bandari. Wanabenki KCB kupambana na Leopards. Bidco FC versus Bandari FC, Friday 15th October at 1 p.m. KCB FC versus AFC Leopards, Saturday 16th October at 1 p.m. Wazito FC versus Kakamega Homeboys, Sunday 17th October at 1 p.m. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Thank you muno twacokereria itako mugwa muno kutafaria ne thogore wa Gikuyu TV na ngwira tafaria ine zokoragwo tukiaria cia thogore na nikio ngiokire kana nikio ndokire tukiaria maundu maingi megie biashara na thini wa studio ngire na muthuri mwanake wa bata muno etagwo Sam Jari na naikwira ni ngofia nyingi ni mwarimu kuria kana ni lecturer kuria University ya JKUAT kuria mwana wa Juja na oho ni mwambiriria wa kambuni cigana ona nini asita SMEs ndikusi mwambiriria na micro kwe micro and small MSME okay ni ifuku ya rinda ko konia ino ni notebook thaka muno akoragwo design ndakura giki ni gitege nikyo na nigumwita tondu ndenda tuthie nake kuria mona wa kagundu-ini kuria kandara tukwo tugithomithia yuthi uria maikorwo makiambia tukambuni tunini ici nicio ni muthemba wa iria twitaga cottage industries tigo kambuni nini ungiambiriria wi gwaku nyumba tarabatara capital na no wakiona ifuku ni ithaka ona haha hena ringi ndakura giki ni gitege mwiroreri giki ni gitege no ona ukihutio gundu ngiuga nikio
nĩ kĩndũ gĩthaka na wakĩigua ũrĩa gĩkwĩra gũthondekera we notebook yaku we personal na to gwĩkĩra ngothi ĩno ya kitenge naigua ona ikorwo wĩna mbica ciaku thaka na cia family yaku ũngĩenda atĩ waruta diary yaku waruta notebook yaku ũgaciona wĩra ũcio makoragwo makĩruta na ngagĩciria ĩyo nĩ idea ĩmwe njega mũno atĩ ndaruta twĩ meeting-inĩ ndaruta notebook yakwa ũguo kĩndũ kĩa mbere ndamba kuona nĩ family yakwa kana ng'ombe ciakwa kambuni rĩtwa rĩa kambuni yakwa kana mbũri ciakwa kana ngũrwe ciakwa by the way he mũtu tũrĩ nake ahorithagia ngũrwe na nĩ athĩnjaga nĩ athondekaga irio no akĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a koguo na nĩ ngũmwarĩrio nake ndĩmwĩre atwenderia ngũrwe agatũhe notebook ĩna details ciake tũgagĩthiĩ na mbere tũthondekete biacara mũno makĩria biacara ya andũ ethĩ nĩguo twarĩrĩria ũhoro wa technology na innovation thĩinĩ wa biacara rĩ he kaũndũ ũkoretwo ũkĩgwata atĩ rĩu ibuku rĩrĩ to rĩakwa tu to mũndũ individual kana mũndũ kĩũmbe ona kambuni so this is what happens biacara ũngĩaga kũreka andũ mamimenye nĩ ta kũhingĩra mũirĩtu ritho nduma-inĩ tacokera gwena ki nĩ ta kũhingĩra kwanjĩria biacara na ndũrami market nĩ ta kũhingĩra mũirĩtu ritho nduma-inĩ we nĩ ũramenya kĩrĩa ũreka wega piũ no gũtirĩ mũndũ ũramenya gũtirĩ ona mũndũ ũngĩ atĩ ũngĩkuona agũteithĩrĩrie akũringi na mũirĩtu ũcio no rĩu ũguo noguo biacara ĩhana atĩ ũngĩkorwo we nĩ ũreka biacara no ndũrami market we no we ũramenya kĩrĩa ũreka na tondũ ndũkĩanjĩtie biacara wĩyenderie rĩ ũrenderia andũ rĩ make people know your business kana ũreke mamenye so nĩ rĩo twokire na product ĩtagwo BYB brand build your brand nĩ basically gũkũria brand yaku kana business yaku for instance no ũtũmire ta notebook this is one of the things tuko brand ibuku rĩaku na details yaku atĩ woka mũcemanio rĩ waruta rĩ turona nĩ kambuni yaku so nĩ tũkagĩa some credibility in it number 2 no nĩ hũthĩrie gĩthũngũ by the way mũndũ kũnjĩte nĩ wahũthĩra gĩthũngũ kĩingĩ mũno nĩ kũgeria nĩguo rĩrĩ andũ magĩe na mwĩhoko wa kĩrĩa ũreka atĩ we ndũrĩ mũndũ wa maheni nona atĩ akorwo nĩ biacara ta ĩno rĩ nĩ biacara ĩra exist ti biacara maratathi the other thing nĩ tuge nĩ ta t-shirt ngobia nĩ tuge rĩngĩ ona nĩ mwaka ũrahinga ndũhe customer aku gift na wamahe gift ta rĩu ahe nĩ tuge muhe ibuku rĩa gĩkundi kana nĩ mũkũhe rĩa gĩkũyũ tũkwe tũkiuma haha o hĩndĩ mũthenya ndaruta rĩ ndĩrĩona gĩkũyũ so ngaririkana he biacara yaku nĩ tuge wendagia ngũrwe ndĩna ibuku wendagia ngũrwe reke ndĩmũhũre ndĩmũrie kĩrĩa nyama angĩnyenderia kĩ that is it ũguo nĩguo tũroga nĩ tũrĩ product ya basically brand biacara yaku kana kũreka biacara yaku ĩmenye kau nĩko kana karĩa kanini mũno thĩinĩ wa biacara kana kau he kangĩ ga systems that is the youngest uga atwamita BYB build your brand kana reka biacara yaku ĩkũre rĩu rĩ kana kũria kĩroto gĩaku build your brand yes build your brand na watwĩra rĩu haha mũndũ basically nĩ ta kambuni ya promote biashara ile yes ni kambuni ya promote biashara ile yes no matter what kind of business in all field na the good thing ni ati turako manager nginya social media taliwa andũ aingĩ akagwira kĩndũ toy 74% of Kenyans research yonete ati mathiaga online kusheka confirm kĩndũ marenda kũgũra so mamekaga decision ya kĩrĩa marenda kũgũra depending na information ĩrĩa marona ona gwetha ona ta confirm ona gwetha marenda online so maga compare prices so angĩkorwo we ndũroneka social media rĩ ĩramaanisha we biashara kidogo ni ura lag behind unaona so kĩrĩa thutha mũno so product ino ya BYB rĩ turagũteithia nginya kũmanagera social media ta we so you give us your social media, we manage for you na tugagũteithia gwetha customer online na kwa ni customer order engagement tukamu engage on your behalf yes tantori hau ũhoro wa social media influencer yes social media na biashara kaida gaturire iratwarana atia mundu tari social media inĩ rĩ nĩ
thini wa biacara na tugukorwo thini wa social media tondu ndere na issue muturakorwo tukendia na mwiroreri last week ati ni sawa we online ka we thini wa social media handles yaku no taru ndaya ni example jaga muno kana muhano muhotho muno he andu mendagia nguo he andu mendagia ngari kana he andu mendagia migunda mundu online awa post nguo thaka muno taru ni andu ngi muno mandu magira nguo makajira kana no jikire ndima promote no mundu cio wamucokeria online ri akuna wiki ithatu atacokete ukarigwo kana ni kuigino kana ni kuri no waro ni muganda na igira online ndari acoka hau nema no ukorwo tu thini wa online kana ni umetwarithie na mbere uria bati ukorwo wiciria so uria kwagiriire ri social media not any business ni ugufata gukorwo wi consistent unaona ni ugukorwo wi consistent na kiri ureka wa update yo muthiri no ginya ukarora hu ni andu ariku kinyeire na he mundu kwenda kindu giki hau no murokira riu no na hau niho turokira so tugaguteithia gu customize in a way ati client waku ni akuhota kuona kiri urendia raithi na gigakumukinyira na message area yagirire ta riu no andike atiriri ni ndirendia mugunda no andu aingi mathie kwandika kindu social media endagia ndina mugunda muna that is not the word ni ndathie ku Google online ri Google land for sale handu fulani hau niho turaingirira tugaguteithia gukinyia the right message na kukumanage ati tugakorwo tukaensure ati twi na mundu specifically urarora wira uri urarutwo social media tondu hau hena ta imagine ati riri ni tuge account yanyu ya biashara ri ni tuge account ya social media wina andu 3,000 andu 3,000 no nya ri andu matangihora studio I mean matangigana actually ni andu urabata kiharo riu andu acio mundu angikorwo aroria kindu na nduracokia ri hari mundu ucio oria ri hena ngitaigana rimwe mena kiuria na angikorwo kuoya mweri mugima gucokia ri ndona hena na hena ngikorwo ukenda kuria kiuria kiu ona ni kiuria ri ndakuria ringi etereire acokerie exactly koguo mundu umwe ugira gucokeria mundu umwe ara hena taigana methutha handu igana rimwe na wate na icio ni na marigo na icio ni sales wate tondu ni sales cingia convert from a need now to buying no ginya ugakorwo in a position ya ku convert from the need to sales yes how niho ithuĩ rĩu turakamin tugaguteithia ku manage na gukinyira the right customers aria kiria urenda ati tariu andu aingi ungemoria atiriri customer ku ni ari andu aingi matingigucokeria kiuria kiu maugaga njigite nyaririe mundu wothe reke kwire ndungeiga kindu enderie mundu wothe you have to target no ginya ukorwo na target customers so ithuĩ woka gwitu ri turaguteithia kuno which is the target customers no kumakinyira atia tariu for us to us tugeka group to us mostly tutira target age ya andu akuru muno target mostly the middle age people tondu nio me na will ya kwenda kurura nona that is the same case ya gwita tutiruraga nyakoda gucera kwenda gucera exactly gucera tikurura ni gucera yes kuma hauri biashara ndiku ici ciurite ni riri wa mbere tuhau ni twagweta kora communication na ni uga hau ni muragiteithiriria yes no he undu ungi wa mbere goka ni bookkeeping kana documentation ya kambuni ugakora invoice ira kwandikira umuthi ikigwitia next week tio kanyandikira nema format tio yani totally different nona twikoni turabatara undu official kuma communication official kuma kambuni-ini okoni quotation ati no kuhura thimu uria ta uria ofisi thimu andike ta hurira uria we ofisi aroreke na ni ambe aingira mafairo riu tuka thini wa technology na innovation na tuka kuri weri naguo muratithia nda biashara atia now haha niho actually ni a challenge ona ithuĩ rambĩte gũtũ hit and that is why turoka na product tura partner na andũ iganona niguo to get this product turamahe idea turendona na tura produce product etagwo Captain Supreme now before na gwira Captain Supreme uri areka ri ni ndio ambere tabiriria ni ndio kumeta captain na ugo niguo ndirenda gwira now ugithie biashara wa mundu ri most times ugukora aihuritie mafairo mafairo na ngemwe ya kurutire kindu fulani fairo ri ona ndoige fairo ri aihuritie mabuku mangi andikite
ona ngemwe yakurutira kiri andikire mweri muthiru ri ndangĩkũrutĩra ibona tiga mweri muthiru wiki thiru ekuoya ethe riu ri tukiona atiriri with all these biashara nyingi especially the small businesses ni mararemwo na tondu system iria ciĩkuo ri ciĩ so expensive ati ndurahota design ati ciĩ expensive ati ukigura ri uragweterwo in terms of dollars uragweterwo in terms of shilling tondu ta njira atiri tari ukigweterwo $1,000 iyo ni ta ngirigana rimwe ithigo no $1,000 de hano tari pesa nyingi na no na ngirigana rimwe kwira mundu arute ri it's very expensive so tukiciria atiri how about tukena system eguteithia ku manage biashara yothe kindu ta quotation ni gukwandikira receipt wetio ni gukwandikira invoice wetio ni gukwandikira and you can track them akwenda kwandikira invoice ya wiki no ne kuhe report ati after 2 weeks na nienda kurihite muririkanie igakuririkania number 2 ako witoro ukaririkana he kindu ndirenda ukaingira thimu-ini ukarora because it's online riu product ino ri itagwo Captain Supreme Captain ni it is a one ni ta mundu mwe wandikite wira akumanejire wira waku biashara yaku yothe so araguteithia in data keeping akwa ni customer urenda kugura kindu he hakwandika prospects andu aria ureciria no magure na mathia make graduate kuma very low high no ria riu urona weria kugura so ukahota go track customer aku othe hakwa muthenya uria utaringiria ri customer magiriri ukagera ni ari kumarenda kugura ndureke ndimaringiririe magure no akwa ni invoice tideheri ni gukuririkania because everything in one system now for it turona atiriri angikorwo kumigura once they very expensive na biashara nyingi citingihota no ta riu ri uri atiriri biashara nyingi utire biashara tararihira wifi of which internet iroka 2 to 3,000 tweciria how about we come with that kind of a system of paying so system ino turoka turariha 1,500 na irakumanejera kila kindu ni omweri just 1,500 na dukarihira and the good thing ni ati ni turakuhe a grace period ya kwenda kumimenya wega in the first 1 month durarihira anything it's a free trial first month no kuma hauri ugukarihira alafu ungekorwo ni tuge nduri tufesha you can request for a grace period ukahewa grace period automatomire before wikiati taruto hedo maheaga internet kura jikaraga yes na ukoraga internet yofati kura hamwe 15 every month yes mame horagia thate acio tuko kwaje iko diganirwo jukagira twendi kuici mundu kagira thiete online karigo niki goko kuhanirio bugenyu riu mutireka customer ugo tutireka customer ugo we will give you a reminder na then tugakuhe a period ya tugakuongerera thiku and then we will also ask you to you can also request for a grace period to that rere he mundu kwagiriire kundiha mweri 10 ndandihite so ndiramuhoya modi ndadikire na thiko cigana ona we will ready do that tondu ona itwe ni tura understand market theory hana yes tumala mene yes tukirikirire ta njira tiriri system iyo ri ni ya biashara iriku ni ya biashara ciothe kana ni ya biashara ciothe any kind of business kana urendia hardware kana uigite ng'ombe kana uigite studio te all kind of businesses tondu turageririe kurora uria tungisolve maundu mathina mandu aingi in one platform yes okay thank you muno of course definitely it might not solve everything no walk away to we can customize it for you agikorwo urenda specific na customize turauga no muthondeke kuringana mabataro makwa kuringana na kambuni yako exactly kuringana na kambuni yako yes kio kia mwisho tukirikiriria kio kia mwisho ni ati we mundu webe unjithi the big thing ti mbeca iria wina cio na the most important thing ni dream iria winayo na kiria urenda gwika doesn't matter mbeca iria wina cio kana wina mbeca nini kana wina mbeca nyingi kindu kia maana ni your dream or the idea you have the idea angeko wina idea no ukiona gwitu tukakuteithia ku incubate tukakwira atiriri how do you scale your business tariu tukakwira ni tuge logo go create you and adoigi actually thiko ici manjiria social media yes so we mumbe unjite ndukende maundu maingi anjiriria na kiria ako wina skill ya kuruga ndwaje kurugira andu abroad yes na no megukuriha namba yaku ya thimu kana mundu ngiukinyira ta gikwenda muno kwaje kora kwa dija yes andu aingi mangienda kunyita namba itu ni 07
58 191 595. So kera na ja hudhu 07 58 191 595. Kana wingire social media yothe wethe Sam Njari. Sam Njari ni kunyita. Okay. Ona ukigira social media wethe BYB, Deja Tours, kana Sandavo Kenya, ugukorana mbeo. And actually mafuku maya very soon tukorwo tukimaigiria supermarket different. No githire ndrakindira. Riri niko kuhe. Actually I have a gift for you. Ria kure mwe na ria mundu kwenda kuhe. Thank you muno na ngaicokeria ngatho na thank you muno gwita no gwitikira guka. Yes. Asante. Murori hau niho twakorwo tugitirihira ndirona ndereti itu ni aria mahinda turorete kana twi mathaini maciruka BK na DJ Lions ni undu wa kenga thego mwa munuku tafarira yuma othuguri wa TV na mugeni gitu muthenya wa muthi auma Sam Njari ni mwarimu kana ni lecturer kuria thukuru-ini kana university wa JKUAT kuria mwena wa Juja na oho no muramati wa biashara nini no aguteithie kuramata biashara yaku kuria mwena wa Sandavo kana Sandovo niguo Sandavo ofisi cito cie kahua wa sukari mundu kwenda kutwetha. Okay, thank you muno. Na wakigwa ofisi yao sikura mwena wa sukari gwikenda kumakinya kuu na makirio na kana kagetagwo BYB mugundu mothe ri ndungi maigua kundu kungi tika haha TV tabarira ya thoguri wakoyo ke jeherere ngune nae moko-ini mega maciruka BK mena DJ Lions ukorwo na wira mwega na urime gukumia. Basi Gikuyu TV.